Rĩrĩa tũkaire mũno twathiĩ kwĩ ndindi twerwo nĩ tũgũtwarwo kwĩ minister wa trade tũkaranĩrie nake nĩguo kwagĩire na ũhoro wa kũigua atĩ nĩ mũretwo mũthiĩ kwa deputy president mũkarĩrĩrie ndeto ici na tũgĩthiĩ ithuĩ nĩ twathire na tũgĩkĩarĩrĩria ndeto na benefits iria ciagĩũkire igĩũka tondũ tũtingĩkiuga twoimire ũguo moko matheri na progressively it hasn't been so bad but rĩrĩa bill ĩrambĩrĩtwo rĩirwo parliament tũrona harĩa tũrĩ tũrekora na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgĩa na mũndũ ũratwarĩrĩria twage kũmũsupport kana nĩwe kana nĩ media kana nĩ mũthigari kana nĩ ciana citũ ithuĩ tũtingĩaga kuga-rĩ acio nĩ mararia ũrĩa tũngĩenda gũkorwo gũkiugwo ithuĩ tũregaga kũnegena mũno tondũ tugaga atĩrĩrĩ thirikari ĩrĩa ĩna ithuĩ tũrĩ ayo nĩkĩ tondũ magoti tũrĩhaga kũrĩ thirikari ĩyo